Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe rĩrĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19, mathĩna marĩa mokanĩtie na mogarũrũku mĩtũrĩre-inĩ marorotwo gũcangĩra na gĩkĩro kĩnene harĩ kuongerereka kwa arĩa maragĩa mathĩna ma meciria. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria, CS wa ũgima wa mwĩrĩ Rashid Aman etĩkanĩirie na anyiti itemi atĩ mĩrimũ ya meciria nĩ ĩrabatara kũmũrĩkwo na njĩra ndikandikĩru na gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria ikĩro cia kũrũa na thĩna ũyũ, ta gũthondekwo gwa ceceni cia gũtangĩkĩra arĩa mathukĩtio nĩ meciria maingĩ na kũririkania mũingĩ kwaga gũthutũkania arĩa monekana magagĩte meciria gatagatĩ-inĩ kao. Kũringana na Aman, kũrĩ na wongerereku wa mathĩna ma meciria, riboti ĩkĩonania mũndũ ũmwe gatagatĩ ka andũ ana arĩ na thĩna wa meciria. Kumana na riboti cia maũndũ marĩa marahanĩka ta ma ũnyitani wa kĩahinya, mbara cia kĩmĩciĩ na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ironania mũingĩ nĩ ũrabatara kũndũ gwa kwĩitũrũra na mĩrimũ ya meciria ĩracangĩrwo na njĩra nene nĩ kwaga ũmenyo wa kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ, mũthutũkanio kuma kũrĩ mũingĩ, kwaga motungata mangĩkinyĩrĩka ma kwamũkĩra ũteithio, ũndũ ũmwe na kwaga mwerekera mũkinyanĩru maũndũ-inĩ ma mũikarĩre. Na kuona Kenya nĩ gatagatĩ ka mabũrũri 28 marĩa mataigaga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra ũgima wa meciria, rĩu mĩtaratara nĩ hĩndĩ yumbĩkĩtwo gũtigĩrĩra ũgima wa meciria nĩ waheo maitho na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũtigĩrĩra ikuũ ciumanĩte na mathĩna maya ma meciria nĩ ciahuka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.